ni wendo wanyu iguru ritu kurugama na ithuĩ ihinda rĩrĩ. Ngai amũrathime. Family ya Mukirai rambirambi ciakwa na cia andũ a Laikipia West haha noho ithuothe tũgũthiĩra ihinda rĩa Ngai rĩakinya tũtingĩũria ciũria. For the family, God will be coming to visit you, will comfort you and will give you peace. Daktari ni mtu ambaye ni wa kujitolea. He is a good and kind giver. Tumetosheka kwa sababu mapenzi ya Mungu ni mapenzi ya Mungu. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Umuthi niguo muthenya wa muthia wa gutemania macokio ma cira wa gutetia maumirira ma githurano gia president kuri aria magwetetwo cira-ini uyu. Commissioner ana IBC aria mumukanirwo na muikariri giti wao Wafula Chebukati macagurite gutemania o mundu macokio make. Chebukati egutemania macokio make nayo commission ya ithurano itamanio macokio mayo. Na tuthie imwe kwemwe kina mwena wa Supreme Court nire igoti itogeru tunitane na mwandiki witu wa mohoro gwitwo Harun Njoroge wa Maina. Harun agikonyo rajigwa tutarĩrie uria kurathie na mbere. Thengio muno Jabi wa Jauto gwatarire nete tuguku cikaro-ini nene cia igoti riri itugiru riria rithamite cikaro ciario kuma kuria Nairobi gatagati na riu cikaro icio cigukorwo ciri guku giikaro-ini kia igoti inene guku milimani na nikuo guku uturugamite ni hama-ini ya gutungano iria yumbitwo kana ithondeketwo nigetha andu aria othe maroka ni undu wa cira uyu handitwo wa gutetia githurano gia President Muthure William Ruto githurano gia tariki 9 mweri uyu marakorwo makiingira haha maingira guku hama-ini ino ya gutunganwo magathie haria thutha wakwa ni toguo ukuona mbica-ini ino Jabi wa Jau mathie haria niho hena karani aigoti riu itugiru igoti ria Supreme tondu ririkane nirio riri na acirithania aria mugwanja maigirirwo wira uyu wa guthikiriria cira uyu wa gutetia githurano gia president na maigira haria ugakineana maratathi maku magathurimwo ni maroya ndagika ciganona magithurimwo hindi iyo haria ni karani acio na we hindi iyo riu we wakiri kana andu aria magiukite gutetera mwena wao kuringana na thitango na thitangani marakorwo maikarite riu hama-ini ino turi na magagicoka riu thutha ucio thutha wa maratathi mao kurikia guthurimwo ni makarani aria kana ni karani aria aigoti riri itugiru thutha ucio riu magagicoka magakirekererio makauma magagithie mihango yao gugithie na mbere gukiongongerera uira wa gwitetera kana wa guthitanga na gukinyiria riu andu aria mathitangitwo thiini wa thitango makiria rugamitio ni kiama kia Azimio kuhetukira mutongoria wake Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua. Andu aria mathitangitwo Jabi ni andu kenda kana amwe ni andu na ingi ni gikundi na umwe wao ni commission ya IEBC ucio ngi ni muikariri giti wa IEBC Wafula Chebukati hamwe na makomishona a IEBC na gatagati kao ni makomishona ana aria meyahurire kuma gwi commission iyo ya IEBC kumana na maumirira kana hindi ya maumirira manireirwo magitongorio ni munini wa muikariri giti wa IEBC Juliana Cherera na ni magithitangitwo onao tondu makiri commission ine ya IEBC na riu umuthi gugikinyiria mathaa-ini ma thaa thita cia utuku niguo muthia wa mundu wothe uthitangitwo gukorwo akirehe maratathi make ma gwitetera namwe ni makirikitie gwika uguo kuhetukira mitambo iria iheanitwo ni igoti itugiru na ningi no magikoretwo makirehe maratathi mao ni twarikia kuona wakiri wa munini wa muikariri giti Juliana Cherera wakiri wake etagwo Apollo Mboya auma haha ndagika nini hetuku akorwo agitemania maratathi ma gutetera maratathi maria Cherera aretetera namo kumana na thitango yo
na onake nä arĩkĩtie gũtũma maratathi macio kũhetũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu na nĩ agĩtarĩirie maũndũ maingĩ mũno megiĩ gwĩtetera gwake na gwĩtetera gwake kũroneka nĩ gwa gũikia kana nĩ gwa kuorota mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati. Cherera arauga maũndũ-inĩ maingĩ marĩa atemanĩtie gũkũ igoti-inĩ, arauga atĩ Chebukati arũgamĩrĩire commission ĩno ya IEBC tarĩ kĩndũ kĩa mũndũ kĩũmbe, agatarĩria atĩ kinyagia ũcabithia wa maratathi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Greece kũrĩa macabithagĩrio gwacabithirio mabuku merĩ ma fomu iria ciretwo 34A na gũgatuĩka fomu icio igĩcabithio makomishona a IEBC matiamenyithagio. Oho nĩ arauga atĩ Chebukati acenjagia maũndũ kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas atekũria makomishona maya mangĩ, na nĩ ũndũ rĩu arakiuga ririkana thitango-inĩ ya Raila Odinga nĩ akoretwo agĩtetia Chebukati akiuga atĩ Chebukati akoretwo agĩtwarithia IEBC ta kĩndũ kĩa mũndũ kĩũmbe atekũririkana atĩ harĩ na makomishona angĩ mabatiĩ gũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa maumĩrĩra thĩinĩ wa ũkinyanĩria wa wĩra wa IEBC. Nĩ atarĩirie atĩ ta rĩu gwakinya nĩ maumĩrĩra, kwanĩrĩrwo kwa maumĩrĩra mabatiĩ magaikara thĩ makamũkĩra maumĩrĩra magathũrima maumĩrĩra macio nĩgetha rĩu macoke manĩrĩrwo. Akauga atĩ maũndũ macio matiekĩkire harĩ icigo cia ũmbunge 27 iria itanĩrĩirwo maumĩrĩra macio. Akiuga atĩ ona gũkinya nĩgetha makinye kwĩyahũra marĩ ana mathiĩ makaheane ndũmĩrĩri yao mwanya na ĩrĩa yarutirwo nĩ komishona kana nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC ya kwanĩrĩra William Ruto arĩ president mũthure. Arauga atĩ rĩu nĩ ikinya rĩakinyanĩirio nĩ kumana na Chebukati gwĩka maũndũ wika atekũmakuruhania, atĩ kinyagia he handũ Chebukati amerire atĩ ena maumĩrĩra na rĩu egũthiĩ kũmanĩrĩra mũndũ kwenda komishona au kwenda kũnyitanĩra nake harĩa metha-inĩ nĩgetha manĩrĩra maumĩrĩra macio ena rũtha na ũrĩa ũtekwenda no aikare. Rĩu Cherera agagĩtarĩria atĩ Chebukati akoretwo atĩ kinyagia mawĩra marĩa mahetwo ta rĩu komishona ũrĩa wĩtagwo Justus Nyang'aya nĩ ahetwo wĩra wa gũkorwo akĩrũgamĩrĩra rũhonge rwa mĩtambo ya ũkinyanĩria ya IEBC, rũhonge rwa ICT. Na rĩu Cherera agakiuga atĩ gwakinyire handũ kinya komishona ũcio agĩtunyũkithio wĩra ũcio, na rĩu wĩra ũrĩa aheirwo nĩ Chebukati aheirwo wĩra wa kwamũkĩra ageni arĩa maroka Bomas. Ũguo agakĩonania atĩ Chebukati arutaga wĩra ũcio arĩ mũndũ kĩũmbe no ndakuruhanagia makomishona arĩa angĩ. Oho no aratarĩria atĩ komishona ũrĩa ũngĩ onake meyahũrĩte nake etagwo Irene Masit atĩ nake ehokeirwo maũndũ ma watho ma komishona ĩno ya IEBC, no Chebukati amũgarũrire mũthenya hĩndĩ ĩrĩa rĩu gĩthurano kĩrathiĩ na mbere, akĩmũgarũra akĩmũtua mũndũ wa kũrũgamĩrĩra rũhonge rwa ũheani wa cai, mandathi na maĩ, maũndũ ta macio kũrĩa nyũmba-inĩ ya Bomas Njambi wa Njaũ. Ũguo maya nĩ mateta kana nĩ Cherera mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC agĩtetera, na macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa twahota kũrutanga maũndũ-inĩ marĩa we eteteire namo. Na no arauga atĩ Chebukati athire mĩtambo-inĩ ya IEBC mũgarũ na watho akĩruta maumĩrĩra na agĩũka namo akiuga we na maumĩrĩra ma ũrĩa ũhotanĩte makomishona aya angĩ matoĩ, na akiuga athiĩ kũmanĩrĩra. Rĩu maya nĩ maũndũ marĩa Cherera eteteire namo. Oho Njambi nĩ tuonete maumĩrĩra kana gwĩtetera kwa komishona ũngĩ ũrĩ gatagatĩ ka aya na meyahũrĩte etagwo Justus Nyang'aya. Nyang'aya arauga atĩ ena ũma atĩ nena ũira atĩ harĩ mũndũ warĩ nja ya bũrũri wahotire kũingĩra mĩtambo-inĩ ya IEBC na akĩgarũra maumĩrĩra. Arauga mũndũ ũyũ aretwo Gudino Omor, akauga mũndũ ũcio nĩ onekaga atĩ ikinya rĩake nĩ rĩonekaga mĩtambo-inĩ ya IEBC kuma o tariki 1 mweri wa gatandatũ gũka nginya hĩndĩ ya gĩthurano, makĩria mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ nĩ onekaga akĩhũthĩra kĩbandĩ gĩa kũingĩra mĩtambo-inĩ ĩyo, kĩbandĩ kĩna ndemwa ya O ĩrĩa ya gĩthiũrũrĩ. Akauga kĩbandĩ kĩu kĩa mũndũ ũcio ũretwo Omor kĩonekire gĩkĩingĩra mĩtambo-inĩ ya IEBC gĩgĩthoga maumĩrĩra ma gĩthurano, na ageria kũria ũhoro ũcio rorwo nĩ komishoni ĩyo
muikarigite wa IEBC Wafula Chebukati akamwira tigana na maundu macio reke tuthie na mbere na mutaratara na ningi oho Nyang'aya no arauga ati kuri na maafitha angi eri a IEBC aria atariirie maritwa mao akiuga mahotire kuingira mutambo-ini ucio wa IEBC na guthoga maumirira na guthoga fomu iria cietagwo 34A na akauga matiari etikirie ni watho na uguo akauga hari na gitumi kiao gukorwo makiaga gwitikania na maumirira maria manireirwo ma muthia megie President Muthure William Ruto no maragitetia maundu megie fomu icio ria ciaingiraga makauga no kundu cia thogagwo mariereterera na Nyang'aya tondu nio marikitie kuheana gwitetera kwao guku igoti-ini magagitariria kuri na maundu matiganite makorirwo magithie na mbere na njira itaramenyeka uria itarumirire watho na riu marenda igoti rione ati Wafula Chebukati atwarithagia IEBC tari kindu kia mundu kiombe na ni kwari na uthogi wa mitambo ya IEBC na uguo guthoga maumirira na mutaratara wothe wa githurano Jabi Gitiriha ni hari na muthitango na bakenda thiine wa thitango ino irugamitio ni Raila Odinga na Martha Karua na Azimio ni munini wa President William Ruto kana President Muthure riu William Ruto uria nake witeteire ni turonire agitetera muthenya wa ira matetaine maria mararugamirio guku igoti-ini ni wakiri mawokiri yake magitongorio ni Professor Kithure Kindiki aria marekinyitie guku muthenya wa ira no ni hari na mihitwa ya andu eri ngwenda tuhutie Jabi umwe wao ni Davis Chirchir uria wari ofitha wa githurano mwena wa Kenya Kwanza na UDA uguo ni kuga mwena wa President Muthure William Ruto na mundu witagwo Dennis Itumbi meteteire makiuga ati nirikana ni hari na mwihitwa wari thiini wa thitango ya Raila Odinga mwihitwa wa PS wa tene mwandiki mukaru wa tene wetagwo John Githongo akiuga ati ni kwari na andu makiria ya 50 aria mathogire mitambo yo ya IEBC na ripoti cia form 34A igitumwo kuma kuria ceceni-ini cia guikiria kura maumirira macio mandikwo fomu-ini icio 34A magitumwo nigetha maingire mutambo-ini wa IEBC guku Bomas he andu riu acio 50 aria Githongo akiri na mwihitwa wa umwe wao wa andu acio ati mahotaga kunyita fomu icio kimitambo kunyita fomu icio itanaingira mutambo-ini wa IEBC magacithoga magaciandika maumirira maria mekwenda nigetha maumirira macio makorwo magitugiria namba cia President Muthure William Ruto magacoka riu thutha ucio hari na angi nao makoragwo riu mehariirie riu kiria giathogwo nikio riu metikagiria gikinye mutambo-ini wa IEBC nigetha kioneke haria maumirira magithomwo riu gugagituika mwihitwo ucio wa John Githongo riu niguo uratetio ni Dennis Itumbi na ugatetio ni Davis Chirchir o makiuga gutiri andu tacio moe tondu ni magwetetwo hau ni mwihitwo ucio wa John Githongo ati Davis Chirchir na Dennis Itumbi ni manyitire itemi na ni moe andu aria mathogaga mitambo yo uguo ndagutariria o maugite gutire kindu ta kiu moe na gutire undu na matiui andu acio mathogaga mitambo na matiui kana mitambo ni yathogirwo o kiria moe ni ati githurano kiu na maumirira na mutaratara warumirire njira iria iheanitwo gigatiba oho Chirchir ni aratariria kauga ati agithie kuma nja wa giikaro kia Bomas hindi yo ya gutara kura na kwanirirwo ni anyitirwo ni maafitha a borithi na agicoka agiforwo indo ciake ta thimu mitambo yake akirikana ati ni umwe wa andu aria mathogaga githurano kuu Bomas macio ni maundu mamwe ma maundu maingi muno maria matariirio guku no kuratuika ati Chebukati akinyanirie itua ria gutiria ithurano Kakamega na Mombasa ni undu wa itumi ciake kiumbe atekwira commission ya IEBC fomu icio 34A ciacabithirio mabuku meri mugaru na kumenya kwa ma commissioners angi na ningi no kwari ati
mitambo na maundu mothe magikwo matiekirwo makomishona yangi makimenyaga aria tuma uria wamenyaga maundu maya magikwo ona maratathi makura magikinya guku bururi-ini no mundu ugwitwo Wafula Chebukati muikariri giti wa commission ino ya IEBC macio ni mo tuhotete kwamukira kwa ihinda riri guku Njambi na riu kiria twetereire ni makomishona aciangi makiria aciana haria aciana meheririe ni twamukirite eri ao aria marehete maratathi mao magwitetera na riu twetereire aciangi Irene Masit na ni twetereire Francis Waderi onake akorwo agiuka na ni gukiri na makomishona aciangi na ni twetereire commission ya IEBC na ni twetereire muikiriri giti wa commission ya IEBC Wafula Chebukati onake akorwo agiuka gutemania uira wake wa gwitetera kumana na thitango ino maundu maya matibatie gukiria thita cia utuku umuthi na uguo turi na mwihoko ati gugikinyiria muthia wa muthenya wa umuthi othe ni megukorwo mokite gutemania maratathi ma gwitetera nigetha kuma hau riu muthenya wa Jumatatu kugie na giikaro kiria gia kubanga mutaratara wa cira kana mutaratara uria cira uyu kuoya na thutha ucio riu cira ukorwo ukianjiriria muthenya wa keri kiumia giukite. Njambi uguo niguo kuhana kwa ihinda riri kuma guku igoti-ini itugiru. Thengio muno mundu gwitwa Haron Njoroge wa Maina ni gututhathaurira wega na njira nguhi uria maundu maikaire ku mwena wa igoti itugiru. Ni ndiramenya riboti iyo ni guthii na mbere na gutuhaririria kuguo tugukorwo tukimiamukira na njira ndaya ona thiini wa mohoro maitu ma Inooro hwaini. Kwa ihinda riri tugithie na mbere ni ati andu aria marathurimaga wagiriru wa ithurano kaunti-ini ya Kajiado ni mataririe bata wa commission ya ithurano na mihaka gwikirira mathomo megi ithurano kuri aikia a kura. Ona kuri uguo maugite wagiriru wa ithurano cia mwaka uyu ndungiringithanio na githurano kia na hau kabere. Ni wa kothi cia moko wa Masai kaunti-ini ya Kajiado ni kuatongoria aikundi cia andu aria marathurimaga wagiriru wa ithurano kaunti-ini ino macemanitie kugayana mawoni mao megie maundu maria maronganirie. Watu wa Kajiado wamekaa na amani, hakuna mahali yoyote imetokea mzozo na tulifurahia sana kama wakaaji. Umwe wa maundu maria magwetete ni bata wa commission ya ithurano na mihaka kuhimbiria wikia wa kura kuhitukira njira cia mitambo igana kwa igana. And part of the reasons why some of the ballots were also spoiled is because wale election officials hawakuwa na ujuzi wa kuzikata ama kuzicut off the ballot batch. Issue ya agents, political parties need to up their game in terms of agents. Ambayo tuliona kwanza kuna agents ambao walikuja wakiwa wamechelewa. No morĩtie IEBC kuhĩmbĩria bata wa guthomithia muingi ndeto ĩgiĩ ithurano ũndũ ũrĩa ũngĩhũthia mũhatĩkano wa andũ aingĩ ceceni-inĩ cia gũikĩria kura kuoya ihinda iraya mũndũ aingĩra ithandũkũ-inĩ rĩa gũikĩria kura na gũkorwo na andũ aingĩ matete kura ciao nĩ kwaga gũtaũkĩrwo njĩra ya kũihũria iratathi rĩa gũthurana. Unakuta mtu alikuwa kwa nomination amepiga nomination lakini wakati wa kupiga kura alikuwa ameandikwa Webwe. So huyo mtu hakuweza na ni mama mkongwe anaweza kuja hapo na arudi akiwa amevunjika moyo. Ona kuri uguo ni magathiririe IEBC ni uria ratwarithirie na mbere ithurano ici iria marauga wagiriru wacio ndũngĩringithanio na ithurano cia na hau kabere. Girifo tera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Na twambe twikirie o hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria. Manze ukipata chance kutesa tesa, life ni short, maisha uisa man. Wewe mi utesa nikipata chance. Okay. Nini hebu nione. Ziko kwa masikio. Wewe akangusangwi. Kalo sona njipanya tunjui ni uswali kalo. Kalo andi simpende isula ama maumbile ama walepa. Nipile tu amenimbitile mala 63 tu. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.